Ngarari ciumanĩte na ugai wa indo na kwaga kũiguithaniria mũtaratara wa gwatũrana mĩgũnda nĩ imwe cia iria irorotwo gũcũngĩrĩra andũ a nyũmba ĩmwe kuoyanĩra mabanga, ona rĩngĩ njũragano. Cibũ mũhurũku wĩra wa Kikuyu Mbũgua Mũtura agĩtarĩria itemi rĩa ngarari ici ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na indo ingĩ cia ndũgũgio. Maingĩ nĩ mathĩna na kwaga kũiguithania, andũ makageria ona mageria kwarĩrio, tondũ especially kwa kinya nĩ mĩgũnda ĩragayanwo, hau nĩho mathĩna makirĩte. Mũndũ mũthuri nĩ akua na akua matinako magayanĩte mũgũnda, nĩ mambĩrĩria kũgayana mĩgũnda ĩno gatagatĩ-inĩ kau rĩ, kũrĩ ũroiga we nĩ agĩrĩirwo gũkua mũgũnda mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ nake ona ũngĩmwĩra ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ ndoĩ, kũrĩ andũ matoĩ watho. Rĩrĩa maobitha aya a wathani wa matũra mamenyithio igũrũ rĩgiĩ ngero ici, nĩo makoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinya harĩa ngero yagererwo, na oho kwambĩka mĩtaratara ya kĩwatho nĩguo kũgeria kũiguithania, gũtara na kũhoreria arĩa mahutanĩtie na ũhoro ũcio, no amwe magakararia kana kũregana na itua rĩa watho wa obitha aya. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga justice ndĩnathiĩ mwena wake, tondũ no nginya akorwo ũrĩa wakĩhotana na ũrĩa wahotwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe ahotwo onaga ta cibũ tarĩ kũmũhinyĩrĩria mũhinyĩrĩria, no cibũ nĩ kĩhoto arũgama nakĩo. Ũguo mũndũ ũcio egũthiĩ akũmene no eke maũndũ moru akĩenda kwĩrĩhĩria, no we ũrũgamire na mana kĩhoto. Itũra-inĩ rĩa Thamanda Kikuyu, bamĩrĩ ĩmwe magĩthiĩ na mbere gwethana na erĩ a bamĩrĩ ĩno, arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake, arĩa metharire thutha wa gwĩkũĩrwo kũraga mũrũ wa tata wao nĩ ũndũ wa ngarari nini cia gũtinĩrio thitima. Kĩremba na Ngai na andũ itwaranaga ũndũ ũmwe. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo akĩrĩkia ũguo ngĩgũthwo rũhĩ ngĩgwa, rĩu ndagwa ngĩrigwo. Gwatuĩka haro nĩ yathio, mũthuri wakwa agĩthiĩ gũteithũra, hau nĩho agũthĩirwo, na ũrĩa wambire kũmũgũtha na mũtĩ nĩ mũtumia, nĩgetha nake mũthuri acoke amũgũthe mũtwe. Rĩu hau nĩho agũthĩirwo na maũndũ maingĩ makĩrio, tondũ niĩ ndiarĩ hakuhĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩkorwo na kĩeha gĩa kũrĩa aya erĩ morĩire, na wa mbere kũhoywo ũteithio nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ na borithi nĩguo methane nao, bamĩrĩ ĩkĩenda manyitwo na gũtuĩrwo kũringana na watho. Korwo no monekane marĩ muoyo rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, nĩgetha mathiĩ magakĩigue kĩrĩa hihi gĩatũmire kũhanĩke ũguo rĩ nĩkĩ, tondũ nĩgetha na ithuĩ tũmenye gĩtũmi gĩa kũhanĩke ũguo rĩ kwahanĩkire nĩ tondũ wake. No rĩu ona ithuĩ thaa ici twĩ nduma-inĩ tũtirĩ ũndũ tũramenya. Aya magĩethanwo nao obitha aya makĩenda onao gwĩcirio kerĩ, kuona ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtwara maobitha ayo a ũgitĩri rũgendo-inĩ rwa kũmatara kĩmeciria, macibũ na anini ao makĩenda matigatigwo thutha mũbango-inĩ ũyũ. We wĩ mũndũ na watinda ũkĩrirwo na icio, handũ hoima na scene of crime, mũndũ nĩ kuoyagwo, nĩ oirwo nĩ ekĩrwo ngari nĩ borithi, nĩ atwarirwo, nĩ warĩirie andũ acio, tondũ no at the end of the day no ũrĩ mararia ũkĩma cool down nĩguo ngoro ciao ciĩke atĩa ihorere, no yaku ndĩrĩ na mũndũ ũrĩhoreria. Cibũ nĩ mũthuri wa mũndũ, cibũ nĩ mũtumia wa mũndũ, cibũ nĩ nyina kana ithe wa mũndũ, na tũracokeria ministry itũ ya interior ngatho, tondũ harĩa tũkinyĩte twĩna rũhonge rwa counseling rũrĩa rũrehe macibũ counseling. Nĩ mũbango ũngĩkinyanĩrio wega ũkũguna obitha aya a wathani wa matũra na mahote kũruta wĩra wao makindĩrĩkĩte, naguo mũingĩ ũteithĩke harĩ gũkinyĩrio gwa kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.